Tini ya Kirinyaga njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Uhoro wa njera to riria ukuona de njera thiini ngiaraniria na ohwo mohetwo. Umuthi de mwena wa Kagoya, Kiambu tauni. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka gĩtangĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ mũciĩ ũyũ. Aya mwana wao nĩ muohwo na ndohetwo gũkũ bũrũri-inĩ, oheirwo nja ya bũrũri-inĩ wa Dubai. Rĩu tabarĩra ya njera citũ rĩ, nĩ mwanake wako wĩtagwo James Kariuki, oimire gũkũ agĩthiĩ kũrĩa Dubai gwetha wĩra. Aya maranjĩra mwana wao mamwetereire kĩharo kĩa ndege nginya gũgĩkĩa. Tumwetereire atĩ nĩ aroka ũguo mũthĩiga, ndokire nginya hwaĩ-inĩ tũtiamuonire. Rĩu nginyagia ũmũthĩ tũtũraga tũmwetereire. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũkĩmakagia rĩ, njiguaga nĩ akĩohirwo, akĩnyitwo, akĩinũka. Na anyitwo akĩinũka agĩtwarwo kũu njera kũu akĩoheirwo. Njiguaga ti bũrũri ũmwe aciragĩra, ongo nĩ kũirwo kũna agatwarwo kũu agacira kũu, agathiĩ kũu kũngĩ agacira. Rũgano rũrũ rwambĩrĩirie ha na rwathũkĩire ha? Gũkũ nĩ arĩ kũu ta mĩaka mũgwanja, ũndũ gũkũ okire mweri 2019 aikara gũkũ kũrautaga wĩra arĩkia kũresign nĩgetha kĩahurũke gũkũ. Rĩu agĩikaranga 2019 gũkũ rĩ, mweri wa ĩrĩ nĩakorirwo akĩgĩa na mũtumia na matiakĩtie ũhiki, makĩrĩkanĩra acoke kũrĩa Dubai agĩethe wĩra. Rĩu rĩ, niĩ no niĩ ndahang'ire ngĩgetha mbeca kũrĩa fare ya gũthiĩ kũndũ kũu. Rĩu gũkũ rĩ, oimire mweri 5 mweri wa 2 2020 agĩgĩthiĩ. Rĩu arĩkia gũkinya kũu rĩ, nĩ athire agĩikara kũrĩa aikara kũu, ndiũĩ nĩ kũ o kũrĩa aikaraga. No rĩu rĩ, agĩcoka ũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra rĩ, mweri wa 3 rĩ, akĩigua handũ hena rĩanĩrĩra rĩa andũ marenda mũndũ wa wĩra, na qualification iria magĩtĩtie rĩ, akĩigua nacio agĩgĩtwara kũu mweri wa 3. Rĩu rĩrĩa atwarire rĩ, nĩ acokire akinya wabici rĩ, agĩtana ahingũrĩrwo rĩ, akĩneana maratathi make hau karumu-inĩ. Rĩu aneana rĩ, nĩguo acokire akĩĩrwo eterere hau nja, maratathi make rĩ manengerwo manĩte na kũu thĩinĩ. Rĩu hau nja etereire mathaa maigana ũna rĩ, nĩguo aiguire nĩ anoga gweterera, akĩingĩra thĩinĩ kũrora kaĩ gũthire atĩa. Agĩkora kũu gũtirĩ mũndũ, maumire mũrango wa thutha. Rĩu agĩikaranga rĩ, nĩguo eciririe athiĩ borithi ya kũu, iraikara ĩtagwo, rĩu marĩtwa make maritũ macio. Rĩu athiĩ rĩ, nĩ akorire nĩguo akĩra borithi ira gwathiĩ. No rĩu rĩ, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya corona rĩ, matiakuhanĩrĩirie, mũndũ maragia me haraihu, akĩrwo athiĩ agethe andũ acio amona marehe. Rĩu rĩrĩa agĩthire nĩ makĩagire. Rĩu nĩguo acokire agĩikara o kũu atarĩ mũnyite, ona atoĩ kana kĩbandĩ gĩake nĩ kĩaiyirwo, atoĩ kana kĩbandĩ gĩake nĩ kĩwĩra kĩrutaga mũru, tondũ acokire kũmenya corona yarĩkia gũthira rĩ, tondũ kwarĩ gũtiarĩ kuma kana gũcoka, kwarĩ kũhinge rĩ. Rĩu akiuga abuke ndege nĩgetha acoke kũu Kenya, na abukire ndege ya mweri 4 mweri wa 8 2020. Rĩu ekũrĩa aingĩra kĩharo kĩa ndege nĩgetha acekerwo kũu Dubai rĩ, nĩguo akorirwo akĩnyitĩrwo kũu, ona ndamenya nĩkĩ gĩatũma anyitwo. Na ithuĩ gũkũ no gũthĩnĩka, nĩ egũkaga
nikutumite ngari mugire na ni mwagire gibande giki kiari kia Dubai kana gia Kenya hindi wali ku mwa hindi 20 tana yuka 2018 hau uguo ri kibande kiu ari ku nakio kia ku Dubai kuku kiu gitiari gikaje hindi gitiathire tafario hindi ya kiinuka gicoka ku nikiathite nakio lakini gikautira hakuiyo akuiya arutite ku miaka mingi endaga thiethe wira acokerwa githi kwandikitwo to ni nyonaga na kaingi muno na guku noguo magikaga ugetwo ni murata waku ku ugacaria wira wona ugathi giake ni gukonwo akonirwo agitunywo na njira ya gukonwo andu kuria thite gwetha wira makimuya gibande na to kwari hindi ya corona ni kwahingite ri maundu macio maguthi gucenjia gibande na kuhingithia ri kwari kuritu riu cira ri wetagirirwo arihe mbeca icieragwo ni kambuni na gutuika andu acio mathondekete kambuni agatuo nondu wa kibande giki giake agatuo niwe manager wa kambuni iyo na icira igoti cia gitu ati tondu kambuni ino ni ya kuuri na andu acio no gutuika aria mari kambuni ya yago mbeca ri nio mautiro cio wa kuiya mbeca cio wacio lolo igoti regire kambuni ya Kariuki andikithitio ta manager ile mbeca na kambuni mari mbeca na kambuni riko riu kambuni ile gwatuke riu cirano harito hari kambuni ikihinga gituka ndirathi na mbere riu igoti rigite Kariuki mari na andu ariko na kambuni iyo yite mbeca iriko mari kambuni ne kuiyo riu ya githirire ri ngame riu naho hau haikiro tino Kariuki tondu kambuni ne kuiyo yuga Kariuki ari mbeca riu cira uyu kinyete ha riu kuma hindi yo atura ku na nyitwo ri agitwaro ri gwatuikire kibare yake ria kiurire ri tikiaire mbeca nekeya mbeca ri agitwaro igoti-ini na kiho mwaka umwe mwaka umwe ri igoti kigo mwaka umwe acoke ainukio harika kiho kiu lori thiini wa njera gicabu mwaka ucio umwe ri kibande okiria ri nikeiyaga no tu mundu amenyaga riu akirikia ciro nigetha ainukio ri ona yathite deportation ainukio no eku ri gituka ndainukio kwina ciro ngeninge umirite riu ri njigua kwi macira meku itamenya ni mariku no makuiyo no ciro ri ku ri ni arikirie kuoho na tondu ari kirimi no ni kuyari gicogo gicenjio ngereo ni civukisi iro igathiriri wako ni kuiwa yite ri kero yite ucokie nigetha inukio riu akigua mbeca nacio magitagia ni mbeca itahotaga kuoneka wendaga milioni kana ya 20 ora ngari guku ri cingiuma ku tondu milioni ndiramiona maitho handu uguo ndiramiona riu ndaigua milioni tuigana ya 20 ri kaigua ya hitana hau riu ngagitano ona iguru ngera ngai ateithie mwiyo mwaikinya akiinuke ni mwaragia nake enjera na amwiraga atia maica make ni mathire na thutha tondu riu ogone miake we na mwana wakwa anjiraga mami tiga kumaka ni njumakaga tondu na ngoro ni huraga akinjira ndige kumaka ne thina-ini na thina uyu ariri ndio akoimari na ndio agokari no mami tiga kumaka tutiragwo hirwo miaka iganona tondu kuria kwa mbere ni urakeigua ndoho mwaka ndathie airport ningi ndanyitwo ndacokio giki ni kibandi tena no kiraia na andu aya nguria thirikari yaku iregaga guthi kurora aria maraia na kibandi kiu kia mwana wakwa niki akajaga no gwetereire ngai yoke tondu akiugo kuthi mbeca ungiona cia kuriha mbeca icio ciendagwo na nao no magegire kunyita andu acio ni magire kumetha icirakirekerio wika bagutwara oku na tondu akoragwo njera ri ni njuragia atiriri na ti uru
kibandi kiraia mwana wakwa njera na kure igoti-inĩ nginya andũ acio othe nĩ marona nginya majaji macio nĩ moĩ kibandi kiraia njera kiaga ati njera na agacoka makamunyita ne njera na matiramba kurora uria kurathie ningi wa kerĩ kwagaga o mundu ũngĩũka gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya athie bengi yake ona athie baba o tondu nie ndikĩrĩ bengi athie makĩrore mbeca iria cikuo. Ĩno nĩ mĩtangĩko mĩtheri kũrĩ ũrĩa wohetwo na aya megũkũ na ngoria atĩrĩrĩ kambuni ĩno ĩiyaga mbeca rĩ millions 120 ithuĩ kimbe tũtirĩ kĩndũ tũngĩendia onaki nĩgetha tũrĩhe kambuni ĩyo. Thirikari ĩno ya Dubai rĩ ĩregaga kũrũmĩrĩra cira ũyũ nĩkĩ? Mwana wakwa nĩ anina mĩaka ĩna kũu o mamũhingĩire mĩaka no gũgĩthiaga no ti ũhoro tona kone ndo ile gũthiĩ kuohwo rĩ mbeca kwa ndingĩarutire ingĩamwĩra ikare gũkũ kuma ndio maũndũ magĩhĩtana mũno. Rĩu haha rĩ no kuga mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ angĩka kana ahetwo ũhoti nĩ Ngai tondũ niĩ ndikĩrĩ na ũhoti ũcio no ateithĩrĩrie mwana ũcio wakwa atuĩke wa kũinũka tondũ ndikũiyĩte no nĩ kũiyĩrwo na ire. Ndamenyaga tondũ rĩrĩ akaunti yake ndĩkĩrĩ na mbeca rĩu ndĩrĩ na thĩna ndũngĩkĩiya mbeca ũtware kũndũ kũngĩ no nginya ũkorwo nĩ wakĩiga bengi rĩu ndĩkĩrĩ nakĩ. Rũgano rũrũ nĩ rũrabatara kũhingũra andũ aingĩ maitho na mũno arĩa marauma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri. Niĩ thomete gĩthomo kĩnene mũno tondũ korwo no kũhoteke rĩ ciana itingiuma gũkũ ingĩikara gũkũ no rĩu tondũ ũndũ wa wagi wa gũkũ nakuo rĩ mũndũ nĩ agĩa na rĩciria no ndĩ ti othe mangĩohetwo kũrĩ ona mũndũ wĩna mũnyaka agĩikara kũu na akĩona wĩra na agathiĩ na mbere. Koguo rĩ nĩ ciana ciĩmenyerere kĩbandĩ kĩagwa rĩ ũkarũmĩrĩra ũgatigĩrĩra nĩ wa ribota ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ĩno itũ ya Kenya biũ no ethere ciana citũ mawĩra rĩ itingĩthumbũkaga ũguo na gũthiĩ mabũrũri macio ma nja. Kotu no metĩkĩre methere ciana citũ mawĩra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathĩnĩkĩra mabũrũri macio ma nja tondũ rĩu niĩ ndĩramenya ũguo tondũ ndĩ nake ninĩte mĩaka ĩna ndirĩ ndona mwana wakwa ona njuge nĩna na kĩndũ ndirĩ ndona mwana wakwa ndarĩ anyuma na thome. Thirikari ĩno itũ nĩ kwenda ĩmenyerere mũno ũhoro wa ciana ici citũ. Ningĩ wona twathi ta rĩu niĩ nĩ hũrĩte thimũ kũu gũkũ ofici ici cia gũkũ cia Dubai gũkũ twĩragwo tũkarore na manjĩraga atĩrĩ ndahũrire o thabarĩ igĩrĩ ndũĩ mũciari no igua ruo rwa mwana ngĩmahũrĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ o maticiraga cira wa mũndũ muohe. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndikĩũĩ kana mwana wakwa nĩ muohe kana ti muohe. Rĩu manjĩra maticiraga mwana cira wa mũndũ muohe ingĩteithio nũ thĩinĩ wa Kenya. Mũndũ twendete mũno na nĩ mũndũ anatũteithia rĩrĩa akĩrĩ wĩra no nĩ gĩthomo kĩrĩa thomete nĩ atĩrĩrĩ andũ matige gũthiĩ kũrĩa gwetha wĩra na visa kaba ũthiĩte wĩra wandĩkwo nĩ kambuni nĩgetha kũhota gũkũrũmbũiya maũndũ maku. Njĩraga ona nĩ kũrĩ Akenya makoragwo kũu thĩinĩ marĩ na kesi ta macio tofauti kambuni tofauti. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ rũgano rwa James Kariuki ũrĩa wohetwo bũrũri-inĩ wa Dubai gũkũ aciari ake magĩthingata thirikari